Ndiũĩ mwa niĩ njĩtagwo Catherine Wambui wa Mbũgua, na nĩ ndoiga ndĩyarie kũrĩ andũ a wendi mwega, njarie na ngoro yothe ĩngĩigua tha, na ĩkorwo nĩhetwo ũgĩ kana na ũmenyo nĩ Ngai ũndũ angĩteithia mũndũ. Njikarĩte na ruo rwa mĩaka mĩingĩ, ndĩna makĩria ma mĩaka 10 tarĩ ndaria na ciana ciakwa kuma ciathiĩ US na baba wao. Nĩahũrĩire thimũ na akĩnjĩra nĩarahikania na akĩhikania, akĩhikia Jane Muthoni. Na kuma hĩndĩ ĩyo na ndageria kũmũthaitha ndĩnyihagia, ngahũra thimũ ngamwĩra reke njarie na ciana, ndarĩetĩkĩra. Akoiga nĩ irathoma na ndekwenda idisturbwo. Rĩu nĩ ciana ng'ima, rĩu nĩ andũ agima mena mĩaka yao. Rĩu ndĩrehoya ta ndeithiai, ingĩka atĩa nĩgetha andũ aya metĩkĩre njarie na ciana ciakwa. Ndiũĩ kana me muoyo, ndiũĩ kana nĩ makuire, ndiĩragwo. Nĩ ndĩrenda kwaria na ciana ciakwa. Jane Muthoni wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, wĩ mũhunjia, ndakwĩhoya ta mũciari, ta nyina wa ciana, tondũ nĩ ũrĩ ciana na nĩ ũĩ ruo rwa ciana. Nĩ wahikire na ũgĩkora ciana mũciĩ ũcio, na ndiũĩ ũrĩa mwabindire ciana icio, ndiũĩ mwaciĩrire mamu wao nĩũ, ndiũĩ mwaciĩkire atĩa nĩgetha gũtuĩke atĩ itingĩnjarĩria, na ndageria gũthaitha ithe areke njarie nacio, anjĩraga thiĩ kũrĩa ngwenda gũthiĩ. Na nĩkĩo gĩatũma ndĩyarie. Ndũraga na depression, ndikomaga, nyuaga ndawa nĩgetha nyone toro, ũtukũ ũkaga ngarigwo gathira-rĩ. Ndeciria ũhoro wa ciana iria niĩ ndĩciarĩire, ciana njũĩ ruo rwacio, na mũkarega njarie na ciana icio. Ndĩyũragia nĩ maandĩko marĩkũ, nĩ Bibilia ĩrĩkũ yugĩte ciana itiganĩrio na nyina? Wĩna raiti ya gũkorwo kũu Jane Muthoni, wĩna raiti ya gũkorwo wĩ mũtumia wa John Gĩtũka, no nĩ ndakwĩhoya tondũ wĩ mũhoi Ngai, reke njarie na ciana ciakwa. Ndiga gũka nĩkĩ